urale watu kumuru Wedambe oinoke kwanyu Bugua Elipo Mindia Nonyenda ungeithirie gatonyo wa mbugua Musara cionale mwega Chini ya maji ukena oinoke otuko Hatari mundu gukuona wi muhiki gute guothe No kitangienda kuona ndwaranite nawe Ingenda mbisa ya kwehie Wedambe oinoke kwanyu Ukawa kwelo ulele githiria gwakwa Tiana mugeni ni rui Ninjokera nyambatite Gikwirorale urale wotuko muru Wedambe oinoke kwanyu Nigokeire na niuraigua Ukwikigamba ndarora njangu na ruoro Ndirwa thi gutema mami nake no imeja Yagiko yothe ici nĩcio thaa ciake cia gũthiĩ njoku agakame Wĩthambe ũinũke kwanyu Ũkawa kwerũ ũrere githĩria gwakwa Tiana mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩrorare ũrarĩ wotukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Ukawa Nairobi Geithia Grace gaitũ Konjera ngureke Ukomakome ati urenda gukainuka Kwino theri ukionaga korenda ngungerurie Nasuka mweru na niguo andu aya mwaha Haitume mucene muingi Wĩthambe ũinũke kwanyu Ukawa kwerũ urere githĩria gwakwa Tiana mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩrorare ũrarĩ wotukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Eka ume gwakwa Ũinũke kwanyu ndiĩbangĩte na ndirenda kũgĩa mũndũ na ihenya ũguo Wang'athia ndũkie mũrango Na njũre gũkũ ta ndege ĩrĩa ya marĩcio Kabini ũhũnĩte mũtu Wĩthambe ũinũke kwanyu Ukawa kwerũ ũrere githĩria gwakwa Tiana mũgeni nĩ rũĩ nĩnjokera nyambatĩte Gĩkwĩrorare ũrarĩ wotukũ mũru Wĩthambe ũinũke kwanyu Wĩthambe Nayo Ũrĩa mũciĩ ta kũi Yose Gatutura Alright Hey. Oi No murie kana nio ya tirei Etagwo Sam Kiambo Roberta Kamano Makirero etagwo Wĩthambe ũinũke aratukinyirie wega thaa 8 Eneleke 17 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wotuginota kama kawaida Varere watanira muno makiri tabarira thaka muno makiri tabarira kuihoria Good afternoon gedwa mazaria arege Kama kawaida kama dawa jabadi tamakiri jitagwo mwanya thiraria mbere jitagwo mwanya thiraria keri jitagwo mwanya thiraria gatatu Joy and how are you doing man Uko aje mama yangu Niko fiti Uko fiti tena sana Yes Thank you I thank the name of the Lord that I'm doing fine How are you Niko fiti tena sana Gashukuria Ngai witu gatho Turegainyo Friday Yes Maundu maku ni mega Muno makiria Kure uma ni kwega Kwina thayo muingi pio Gutiru no muhigicanu Mwathani akumenyereire wega na akamenyerera ngoro yakwa ni Ngai mwega na muciĩ wakwa tigo bara ritaga cia kawaida ni njega cigotuma tuthii na mbere na muturire yes lakini ile kitu ingine yote iko sawa alright kwako je kwako ngo fiti and I thank the Lord ati ni twi sawa amen na maundu mothe me fiti ona kureda umo na itura ria gwakwa tukiri ega ithuothe yes ona sibo ndare na thina riu ri ri mwega tutiage ukane getha tukao tukiruta mawira 1 tuihurie nginya ci handå ega thaa 10 ni Monday is a Monday muthenya wa Maria Araria bwana itu ego muthuri wa mburi iketie mburi ameka mundu kana no karie uru tinduga mena mburi
ndugame na mburi atia Wero makwira mundu ukiragio na mburi. O njukiragio na mburi ta ngugwite. Mundu wakwa niguo ukiragio na mburi na ni ngoima. Weru we no rathukia kugote ndi muthuri wa mburi. Hikitie mburi. Asa ni ndakwira wero ukire na mburi. Eni. Kena kirira kiki. Kayona ni urajariria uru na ningira wa ngoima. Kani athuri. We ni guthama wathamire kwanyu ugithie kwa mburi nacio mburi igithie kwanyu. Mburi ni muthuri wako. Uretha muthuri wako mburi. Acha. Ukire mugure na mburi. Mutige samanithie bara na mburi. Uthikaraga kwa mburi. Yesi okire cia nyona ni twacemanie bara cigezirie cicoke. Cia master. Cianĩtie. Ako mugwathana iro. Stora kucianagia ciro yecigacokio ri. Iguo kwao. Stora ciuragia. Cigacoka kwao ri. Kura gwi thayu. Ndakwira. Emehu. Haina shida. Asante wega. Riu ri nie ndi ndabangirwo gathabari kega. Niguo muthuri. Ndire kuya rutha. Ambe nguthuka Russia. Abababababa. Ndaigua kwina jana irari guku. Jana. Jana. Kwina jana kidogo ya rikaria ng'ang'a wa Njoroge. Ya Russia. Arikaria jana ya Russia ni arikaria ng'ang'a Njoroge kana ni Jeff Kuria. Ni ndikugweta Jeff niwe wauga. No riko riu rinini ni gatagati-ini tondu ti matura nguru na titi. Ni arikaria rioria. Riu. Ya kade no yotku so hiwa ida faith. Riu ni rika riu ria cohi. Alaka ngwire ina ngerenuma. We yake. Si unajua hata wewe. Tire ngerenwa ingiheo. Hakuna. Na tiriri airito ituri matinda kuna ngothi njeru fata ni weruhe ciheane muheani tago kiuga ndirakiuga kana riu no wina thina ni ngairo citui kana ni jana atiriri mundu ni gwikoraga reke nyambe njugi uguo for one reason or another ni tondu hii ni kuratuika ni muruaru ngo jaji mundu hau exactly tondu gutire ki mundu angienda ati kuigua ati fiu ni wokira uguo rari mwega rari na twana twaku rari na mugima mwega wa mwiri saitani ya mundu ni uma kuri guothe yauma yoka ya you know na roho muru na rĩngĩ no kona na mũirĩtu ũcio mwa desperate ni agũbataraga nĩ kũrĩ andũ makome desperate na wendo ni arabatara mundu batara tondu ĩno nĩ njana ĩronekana atĩ pio nĩ kũmuonia wendo rĩ ũrĩ ĩngĩ agakĩgwa moko-inĩ moru ana kana rĩngĩ ũkona ni opportunity njega wona atĩ ngothi njerũ rĩ agokana maheni make ũkona visa ũkona atĩ nona visa ya na ihenya rĩrĩ ngiri matamaka ũkeyona Telegram na ni mwanjo ini muno Telegram rita riri twaririe riu icio ina follower nie makite gutire kai no nida joinire tene we akuno wanangite tundu ni tuingi muno toni nda joinire ni tundu ta turi kutukoragwo kuu kira kirirona wa Jeff Muga joined Telegram mundu ni oragia no mundu ni agora ona kindu gitagwo contact turathia ho confirm wena contact cia mundu ri mundu ni uthiaga guo kona ngania ni ajoini ni arora maigira guko ainoro ni mewagopa ni nginya ure muhoreri fiu ro amakirie ri ndikarangite guo ndaigure show he joined so itimuhoreri ni gwetu etuaga no ore moigira na Telegram icio ri ni ndigona ni ndaingirire tene icon goco uraingirire tene ale urande watu kumuru pelambe oinoke kwanyu mundu aigiraga oigira wiciragia niwe kuika asa andu wiciragia niwe woika kuno muno onaga ndio ndaigira ukigira Telegram ri wiciragia nduronwo no remena namba ciaku ni monaga ng'ang'a wa Njoroge joined Telegram mundu gwitwo wajira Jeff Mugara eko Jeff Mugara joinire weekend ino athia kuonagi to confirm athia go confirm ida joinire tene da joinire ga skado yo yari yao skado ya tumia join Telegram yari yao ni tene like 5 years ago mimi nimekuwa huko kwa maneno haya si mageni skado ya kima ni ndiaga guciona ku rimwe koro da guikoro kuone cia guciga nginyari ni gara woku ata guthi kugurio kona mwere ni tawako niko imazikagio si geto visa si de to geria shuku si de to hite na emoji ukaro kona ai ukaro kona kana ni wena magiteo kana ni data tu kana data tu
Ndirona mũndũ wa size yakwa ndambire kũyũgũra ngĩona inyitire kaka ũiru gaka rĩ nĩta kũhĩahĩte mũtino caitani aragwo nĩkĩ gĩkoe ndĩ ndatigĩ ndiarĩire mũthenya mũgima ndetagĩra rĩtwa rĩrekereri ni mundu ramakirie ri ira rucine ni arahurire thimu ajira njomo mundu maga telegram atia no ucio ukikujo ara junite yaigirite kujoini kana kuingira kujoini confirm okay no dage join dage nani kitana mona kiuma akiingira mundu amenyaga moyo ni ona yako ni wajoini ingira akimenyire tanyigiria asa thi download ucoke uingire na namba downloadira atijega hata ukoro ingira na mundu wetereirie ugo joini anyandike aba kuigwa top radio presenter so kona kare kirio yeri ali no comedian so kona na banyi kiskori ngani yo kare Diamond no kama kondiendete kwaria ciakwa kama kondiendete kwaria ciakwa no kaba ile anjarie gukira ile angire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungenire otherio gathecanja ungenire otherio gathecanja Teroko ngiumandaci takinyago kwenda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa morata Gede jonge dhamira banana bado oga singo Ende onge dhamani singo Ende onge dhamani singo Taumeta mogi dinde mangango Keigwa ninge koma dengaragu Gedida toaru Gehagira ngiuga njeterere Ogwo nigo ndahuririo ni gatoro Tokaga gokerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja metereire mwiri umionja oi iye na gutukanirwo oi na kurigwo ni kindeka oi toima jando maigire mbu oi ndeciragia ndi stage oi iye na gutukanirwo oi na kurigwo ni kindeka oi toima jando maigire mbu oi ndeciragia ndi stage Still alive. I see. Mwana motumia. Eni. DJ Fatso. Yeah. Yende netia charu matidera nagia siovendo. Notera makira ndera gode diete usera avendo. Wakuzo yako na
Twasemania na Javere mwere twera jera Anyango turamenyana turathie kuria Savana dina Migingo itura-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itura-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingise kiuno na njuge ciamo cietisomo o Migingo o Migingo Shona moromo ore twari onyango igwata moiga kiraro imenya gethumo nenda hikana ndoito mare okenango umarare ametungo igwanda misi mokimo no anyango gethokia tombo darora gakero gamorenge ngamugeithia nango Migingo itora-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itura-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingise kiuno na njuge ciamo cietisomo o Migingo o Migingo Anyango nyarawendo tingo siato kubeba Donire keno ngeriganero morata wakwa kĩhenjo ngoro yakwa na meciria cigĩta ũndũ nago Anyango ngĩruta magoro nyamĩkwa cia mũndũrũme magambo nake Anyango akĩnyonia wene mũirĩtu wa mĩbango tũkĩingĩrana kĩhingo kũhatũkana mũrango akĩnjĩra ndige wasiwasi nĩekũhang'ĩra kĩraro Migingo itura-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itura-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩndumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingise kiuno na njuge ciamo cietisomo o Migingo o Migingo kanyungonianega mwana kwagĩra gũkua nĩtiwa kĩkĩhurutana na niĩ ngĩkĩgucia mĩtambo nyanake ciono ũrĩa heirwo wendo cikĩanjia mchongoano temperature ya iconge yũkĩrwo ngĩrũkana taribo kĩne Anyango amĩthukia kĩnjĩra meno nĩ magambo akĩambia gwĩthithimũkwo akĩnjĩra tũtige icio ndekwenda nditimũrano kũraiya cirata moreno aingĩria guoya ngĩmũtitinga twĩ hamwe tũgĩthiĩ toro ndĩmũkuĩte na ng'ong'o agĩkena kĩnjĩra bado ndayarahe nĩekũhe wendo o Migingo itura-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itura-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingise kiuno na njuge ciamo cietisomo o Migingo o Migingo kau kae karĩa kamwe DJ Fatso. Ah, wow, that is very nice. Tamu tena sahihi. Chako DJ Fatso nurani to sinte ni yere ni to donesia start that clear. That Tauga no. Dede kona top tiko bakoli sio dikaliga no ne kujura. Okay. Niki okay. Niki okay nyamu. Kole guya ate muthuri. Niki, why? Ati dakwira muthuri ucio ni waracia. Ni arura muno roisabu. Roisabu ni agera. Wajuri atia. Atia.
Ani agerire Paris. No oro nau. Riri. Ududu wewe. Wajuria wena kiria wena thani kiona. Wewe ikaraga no mewe ikaraga Githurai. Ni. Ani kuhiririe Roysambu. Ndagiuka Githurai ndari kuo. Githurai is I don't think alikuwa. Ninge nagiuka bata ni ati we ni njui we ni ngui. Ndi commander. Wewe commander. Na ndi type ciakwa. Wewe ndwendete andu eru. Wewe upendi. Bigira gwire hau. Type ciaku ni riri. Ni Jeff Muga. A Jeff kidogo tiate. Ni sana. Jeff. Ni. Ku Jeff akisera na hau hanyu. Dumaini. Muthuri. Jeff. Mwendaire kitako ta he. Ni muhoreri ni ndari kanwa kaigitawe. Ni tia kujikira ithabu-ini riu. Jeff ni muhoreri. Ni, baithe Jeff ngwa mpole. Ndira muthuri riri ni tondu e wira-ini. Ni tondu e wira-ini. Ni ona gwakwa mucio na muthuri wakwa ri mwaria tani. Inakuanga hivyo, ni mimi naongeanga sana. I know. Tari horo wa muthuri uriku riu. Wakwa. Urorire gwake kana uria. No, by the way, it is very we. Taiga kiria straight. Ni ndi ocio. Umwe. We. To kiro ndiragikiuria madikui. Ndukio we no amukagira mburi. Kabla akawejido. Ndukio ni moyo muno we no amukagira mburi. We ni story cia Roysambu cioka haha wambia kaunjui. Ni vile umeniuliza aje. Niko igura ndaiguira andu. Muthuri ucio nyarakirire Paris. Ni woria. Wanyita niguo woria. Riu nani ngwendaga. Mama ndote mitambo-ini. Nagua hete gitio o ithe ni muhoreri. Tokoro hihi uragicire horo wa your daughter yes, that's why. You know. Nikitwe athe muhoreri. Muno. Amia kwanja reke ngwire Jomo wa Nyathira. Undu ngikuhanikira ni ngine na fairo yaku. Kuneana ku. Fairo. Uyo macaria ati rugano rwa Jomo. Kugu no korwo hau kamiti ya kwandika eulogy. Ni ningiandika. Na watira batara kamiti. Ni ningiro andika. Haya, andika githomo. Tigana githomo. Haya, mitugo. Ora ndio kana arikirie. Haya, tuthi he mitugo. Mwikaranirie wake na andu. Haya, hare karatathi-ini kwandika gwatia. Kare kanomo. Kandika gwatiriri, rokwa ni ndire yandikira. Handikwo mwikaranirie wake na andu. Tukire page 2 riu. Jomo arari mundu tari bara na andu. Jomo arari mundu mwendia andu, muheani, mutugi. Jomo ona rainuka gatene. Haya. Weka gutarure. Nari hau yuri bokaria. Tuma ke hau. Tu page 2. Mwikaranie weka na andu. Mwikaranie weka na andu. Mutigaire, utiri kugothona ritwa. Tutige mano cio Kitu ambe no ari bikore hende totu ndungihanikira. Buta withdraw your statement. Niki? Uge ugukuo. Jugukuo atia? Uguo wauga horo wa rugano. Asa we itiwe uga ronyandike na ndakwa tutige maundu macio. Tugitige basi. Ni turana na mbeca cia changamkia chapa. Na twina cio cia kumuthikiriria we urathi na mbere gucokia ciuria kuria gwa *236*2# thina mbere gucokia ciuria nyingi o ta uria ungikihota amu na negeria point cia gwira tugikira thiini wa kiondo kimwe tukunegerie mbeca ciaku tukirikia gwika draw thiini wa tafarira ya kuiuria tuna ciringi 5 ciringi 10 ni ciaku we ona gicokia kiuria wamenya aja kuria gwa *236*2# tukanegeria point igana rimwe wana warigwo ukanegeria point 50 nicio tugikira thiini wa kiondo kimwe tuke draw tukunegerie mbeca ciaku cia kindu gwitwo changamkia chapa au sio Thank you. *236 *2 ngetha maundu maku makorwo megekerete wega muno makiria yo ndirarora guo ngona kurari na Valentine by the way we wish everyone every person who listens to Kuihuria happy Valentine tutiakire guko I know no ni odora join ati thaisi hena jambazi ni hindi rabanga uria guinuka ndirega na kire geinukire rucini na yatwara ciana thukuru ona he gitari rainuka yumire kuria rari rino kwa muthe aumira wira ni ndirabanga mibango yo ri guthiguirana guthi kuhenania twanyitirwo o Friday akunyitirwo anthuri mathigire kuhenania ri matia kuhaijako ni no gakuhaijako kuhaijako oro wa gutindega ate kunyitwo ri ayo na nimepitwa na wakati ati ndishikwa ni kuhaijakiwa ni kuhaijakiwa na no uhaijako kiama ni mundu guthie kuga ati ari riu ni ndi mundu ucio areka mathabu thaa ici riu maguthi riu no ajirie ndikainuke Saturday riu maguthi ku ukambia ku kas ucio muma nake
weekend igakinya ningi ugakorwo nake ringi ta Diamond na ndumenya kana ugecokera karugano karia gagecokera orori karugano karia gagecokera oringi wega ati oi Ngai Mwathani ndakuhoya Mwathani ni ona hindi igona ingiri uko kana njike kana njoke gwakwa wona watu nyitini na mutumia wakwa muthenya wa umuthi wona wahoroia ngoro ya mutumia niguo mahoyaga arikia kuhoya ri akona gathimu ka hi babe Ndakathuke gua Ndakathuke gua Ngekoro ni ne kwa ndirahoya yes riu ino ni mpia ndwirika gwaku kuinuka ona hu wirika Saturday thaici niguo hindi ronda kuinuka yes ni hindi wanyita steering yoguo kana ni hindi waigira ngari ni ya gukinya waku taxi yes kana hindi woya nduthie gucokia riu ni ndi urahoya kana Mwathani ndaguthaitha Mwathani tondu we ni unjuna ni uyu ni nyendete mutumia wakwa tiga ni ngomora nyingiriire ndaguthaitha ureke gikinya ukore ohora hoetie ngoro yake Mwathani ndakaya guthi na ni ndauga Mwathani ona muiki ucio turari nake gutiri hindi ngacokanwo nake tene na tene Mwathani toni ni ngwendete ni ngwenda kihiko giakwa kirume amen babe ukona kama hi babe yes umesahau ring huku unaweza kujia ugacoka kundu kuriku ni kindu kugirite kundu kuriganirwo I'm telling you wacoka ri ukainuka Wednesday no nginya nyinu Mwathani ni aku understand reke mahitia no maria mamwe makurara nikimutumia ucio tucirite nake ciana inya ndatiri kundu angithie yako ni understand this story bazi na Karil anda so de gaigo kwena ndu marauga bekerea mawe ni awazio kelea mayo wapi oigwete nyamu yo tabu to show wedo oigwete kerea mawe ndi daigwite no irahituka what is that kedo ya mararua cool kana nete kurathi boxing kwina bara marafaka akorwo mweri wena riu kwena weka mawe na bavu mwaka mawe ni mundu ni riu ragudo na ihigo weka mawe taruga mawe kigwa riu jomo to agikorirwo na ihiga kamwira weka mawe ndukioye kihiga eho ihiga tikihiga kindu kihana kihiga ndukioye kindu kihana ihiga nuno ndi mwikio ndoka guo no wagona kau kanyamu ni example we no mimi mthuri sire thina mu muthuri ne ke weka mawe ukauga weka mawe weka mawe sio ni urimu ucio nake no abavu no anake ucio no wakuga no wahore ucio nduko no wa bara acio marire ni makarua weka mawe na bavu wewe una tario gazida weka mawe ena kiria ena menyoriro ale koguo na ihiga ria nayo tarugo kuweka mawe no inoro aha koretigira uga enake weka bavu delito kumandiga emolesito sio na tenasia uko na bara ndiraigua ginya munene wa bururi ni anaigiriria ngamirioni ega cigana o mundu milioni ai suragira gituheire we na atuigirie aigira kwa bara wagudi weka mawe waweka mawe areikirie mawe amaweka bavu kange gakunyenda ndingiagira mundu gakunyenda tigariti ndagika 17 cia ndu wega thana nyakenda no wega tukwire horo gichangamkia chapa ati nitwahingurira draw ya star 236 star 2 hash ni mbeca ciaku ciachangamkia chapa ira tugukunegereria wathi na mbere gucokia ciuria cigemainie na inoro tabarira citu ciothe undu umwe na memerekia unakimenya aja ya kiuria kiria ukurio kuria kwa star 236 star 2 hash kanegeria point igana rimwe warigwo kanegeria point 50 na gutire point ona imwe irorira amucio othe ni ciaku cikuingira thini wa kiondo kimwe tukunegeria mbeca ciaku ciachangamkia chapa Nege koyo waigire nekyo werirwo ri mathagu me umbuka hota theri ninge kayange kurathimo kana gata muthamaki mundu wanahoya gya kuria agatweka muheani atene nie nguria ngoma pa gatigia cia kwigagura
niĩ ngũkoma ngang'orota ngeumbĩra mĩrengeti atĩ nĩ niĩ ndathakarire na nĩ ngoma ndarĩ njong'io na ngia kĩoro nĩ kũnyakwo thĩna nĩ ũrĩ matharaũ Vaina que narco, no vale ni que na kura waumire. Gaida ni gomia toi. Dana nywa maeme mararu, rucinege bie cukuru, ratine mianga metherukie. Na no yotoreria sapa, waine ngona ni watukai. Ngare handũ ndĩrĩ koma, na ndona handũ ha gũkoma. Menya nĩ kĩoba kĩa ngũkũ, atĩ nĩ niĩ ngũrĩa ngoma pa. Gatigia cia kwĩgagũra, nĩ niĩ ngũkoma ngang'orota. Ngĩhumbĩra mĩrengeti, atĩ nĩ niĩ ndathakarire. Na nĩ ngoma ndarĩ njong'io, na ngia kĩoro nĩ kũnyakwo. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Princess Yaki, nĩũraririkana kũrĩa waumire nawe? Gakuo gakwa karĩ kamwe, akaiyũrĩte maraka, kĩratũ ndona ndagimara. Ndakiona ngĩhĩtũka magũrũ kũrĩo nĩ ndutu. Ndathiũrĩrĩ no iroboto, ngiraga ũguo na nderora. Kamenya nĩ kũrĩ Ngai, atĩ nĩ niĩ ngũrĩa ngoma pa. Gatigia cia kwĩgagũra, nĩ niĩ ngũkoma ngang'orota. Ngĩhumbĩra mĩrengeti, atĩ nĩ niĩ ndathakarire. Na nĩguo mandarĩ njong'io, na ngia kĩoro nĩ kũnyakwo. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Rita wa Waithaka Motors. Oi! Na nĩguo warathimbirio nawe. Hallelujah. Gĩthomo kĩarĩ kĩa bahati, nĩ wagi wa matururu, na gwitũ gũtiarĩ kahũa. Kagũnda nĩ karũrĩmĩ, mami witũ agĩkĩhurũka. No warĩ wendi wa nyene, thĩno kĩhana ta mahuti. Rekio tuĩke matharaũ, atĩ nĩ niĩ ngũrĩa ngoma pa. Gatigia cia kwĩgagũra, nĩ niĩ ngũkoma ngang'orota. Ngĩhumbĩra mĩrengeti, atĩ nĩ niĩ ndathakarire. Na nĩguo mandarĩ njong'io, na ngia kĩoro nĩ kũnyakwo. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Jeff Kuria, kanjũrĩria Alex wa Jamii Pishori, kana nĩ arire thĩna. Wewe itherũ thĩna ndũrĩmĩrio, cione gĩkũyũ waigire, nĩkĩo werirwo rĩ mathagu. Nĩũmbũkaga ta nderi, ningĩ Ngai angĩkũrathimo. Anagata mũthamaki, mũndũ wanahoya gĩa kũrĩa, agatuĩka mũheani, atĩ nĩ niĩ ngũrĩa ngoma pa. Gatigia cia kwĩgagũra, nĩ niĩ ngũkoma ngang'orota. Ngĩhumbĩra mĩrengeti, atĩ nĩ niĩ ndathakarire. Na nĩguo mandarĩ njong'io, na ngia kĩoro nĩ kũnyakwo. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Shida. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ wa Sumtateri. All the way from where? Tiere dakika 13 hadi wega thaa kenda cia hwainĩ. Good afternoon na hothe ore. Aturao bwete mawĩra maku kana wĩra waku kĩrĩ mwega mũno makĩria na toguo wika we no ũrathiĩ na mbere na gwetha mbeca kana cia o mũthenya nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra wega mũgoko nĩ Inooro FM tabarĩra nĩ yakũihũria angĩkorwo wĩ barabara. Good afternoon angĩkorwo ũraruta wĩra waku wa kũrĩa mwena wa thoko. Good afternoon angĩkorwo we ũhorerete ũguo wĩtereire ndagĩtarĩ oke akwĩre nĩ ndawa irĩkũ kũnyua ũrohona na ihenya. Amen and amen and amen. Ndũkĩrĩ mũgeithie nĩ mũndũ gũgwethaga no Pastor Katifa nĩ kĩarenda niĩ ndiũĩ kũnjĩra njĩra njomo ngeithĩria Joy nĩ njĩra ya kũmũhũrĩra na ngĩmwĩra niĩ nake nĩ atige itherũ na rĩrĩ na mũciĩ wene atige itherũ nĩ arũmia Biblia no atũragia nĩngenda kũmenya nĩ hake Pastor Katifa Katifa nĩ ahikanĩrie nĩ itherũ rĩkĩrĩte rĩrĩ nĩngorwo ndĩmũkora nĩngorwo ndĩmũkora no na waigua niĩ ũhoro wĩgiĩ family rĩ ndatũgĩthaka nayo. I know, that's why I respect you. Ndona tũgĩthaka nayo andũ itakĩraga na twathaka nayo ndũkĩraga mĩhaka mĩhaka ya family yako indo nĩ tũtianĩte rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkuma gũkũ mĩtambo-inĩ ndainũka gwakwa na ũrani text messages cia haya agũ text na niĩ nandi rĩu hau nĩ tũkũhĩtana
kule problem ni tigane nake tutigutiga nake tamwaririe no gamenya tiriri no na gukora mundu mitambo iniri by the way ri akoro mundu mitambo ni kabandu makaitururaga ni kuringisha ni gukora turekira maundu mathuke tondu reke ngwire ino ne jikaraga mucio na thimu yuma na mzaya u kaigwa jira ni na mundu rakwandikira hello my wife wale gatiga ndego komoka we komogomake gogo gatondo de manga gakonia ndigatambura bibilia atubwita githurai gakunyita uguo tagana kanini uribarithe gutandike piu gatati kama kuru muhura tagatarama na atiba wethe mundu ri utige utinda ugithikagiriria mundu gem ya maneno haya kiamukire cia Dan Wandu wa kule kumwena wa Shamata amekusalimia tena sana tutabure mejeshi ile kiri kutigu mwirole wako mudhaye nimekuona tena sana my brother thank you arajira twi hamwe muno makiria na nyathira nako hivi ajan hide mumite thika megari ni na metagwo Goe Productions mumite Kianguni Kiagonyi kana Kiagoni girls tao Kiagonyi ni Kiagonyi musie Muranga tao Kiangoni I don't know anyway adikite Kiagoni I supposed to be Kiagonyi umite Kiagonyi girls yes it's a girls high school umite drama rehearsals festival dukinya dhina ni director wa mithako ya that is very nice yes ametoka huko makire mitambo ini magioka gima yuma mutu ni uma ni ukenaga tenya thira ku ni director mithako riu ni na bado no nas jeri wa kwali oi ni inaga Belina kimenya ni agatuka kiria kaiyendaga ningire miaka igithia gogu ni aka explore no kanyinyi ningiona thaisi ri oi ni agafuata rini yake afuata ithe ni chef ni muthomu kungira autaira uriko athomeire ki wamenya ukamwandika riu na wewe ugu akune mbara tige Joy, you are a bully. You are a bully. Dikiro dia pada bogu. Ate ko bekate ya. Kizungu. Ndio huko inana. Ina bibi wako. Living a life. Origa gale. God is everything. Can someone? God is everything. Keka wotula tugende mu maso mutere papa nakabuzi tunyumye mukwano embozi ya mafia yarakwezako yateba nnyo mu ghetto katavana muzitipo enchwiri mukubako kyenda asibiri bibi bamba yafuna mwepunte ebyechi yabijayo local God fast yeah empale sayambala sigido obusina bwakuba sigido get it number 1 sigido get them sigido get them sigido empale sayambala sigido obusina bwakuba sigido get it number 1 sigido get them sigido get them simple sigida kula okay
teriwa sobola tusoma bakuzikiza kubuja anti ngempi abasikola zika it's my matter of time you don't say yes biri bamba bamba oh mama bamba bamba yabagamba likola kabaga Good afternoon. Ogone kwa Inoro FM Roshio want to gino tano tabarane yako ihori. Enege drengo dare dabere ya tabarana ni o masaria. Ego de mia bere ya daisi na kaya tigo ngai. Ni abie. Nyamu ni abie. To bia daisi. Ndi twakinya. Ndi twakinya. To dare borogi kana roru. Hata yuko sawa bado. Tuingie na gani? Tuingie na za Uganda kuna vile zinapenga mtu mahali. Twende basi. Wane tuigira ko kinya Jeff de batigo thoma maworo daisi ni thaa 8 na ndagika 10 so girio atare kinya kuria kendere kinyana oguo ko kinya 10 muthuri ucio dauma wira ningi no amurokete ne kana ndo ka 10 muthuri uria uriko muthuri wa muini okakuruta mego muinira okakuruta na gajoro tsaidi yazo ya Jeff ndiko ina ndeta gozo bede di doda ri poster ya Jeff Mugate ya doraina ya kanitha gija kanitha tidambo na ate matire gomuinira special appearance yene gomuinira kiro ine waika kero ni gwinira Ara na maina nyimbo cia Jeff ndio mateithika. Rĩu Jeff ndio ateithika na rũbũrũ rwake by the way. Rũbũrũ akinyĩtie milioni 2 point I think. Inaelekea ya. Andũ angĩ ndio mateithika. Ndarehagwo na YouTube. Afu gũtirĩ kĩndũ kĩu nĩ arehagwo. Arĩa mekaga cover. Ndekire nginya copyright. Afu gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ũkorwo wĩ mũhone ndũngĩhota kwĩhũrĩria. Andũ maina nyimbo ciaku magateithika ũkĩkorwo nĩ cia macaria. Tũngĩre milimani. Amera kinaitu Ngai mũrainĩra enda nginya kugwa kenda tu ndo tuhoreri enda ajithithie kanyau ari gĩtagwo Elias kĩnyendete kiugo gĩtimenyaga kĩgatitie nyau gĩtiĩ kĩra ndiru nau kiugo anti wa TV kĩaragia gĩkũyũ kĩnyendete pio by the way yes ndikana ni menta wakio woi tugatutere mwana gĩkora kĩu tugatutere mwana muthuri uri anyway Friday mwana ũcitha komaga atandete buku Elias gara nginya uri na anti wa TV wow Friday daina gaku karedi kake ndire mwana ũcio mũno arogamete igũrũ wa metha ndio anti agimenya arauga tata no ndio anti tokorota arigithe makombe ta ritha rĩrĩa ready kakagotwo makeup ati anti wa TV eraga papa dadi sidete anti wa TV home anti Joy akuja tutembelee alafu tukatiga kualia muno wega ati Joy TV no mtv abi anti asamie mimi ata asamie mimi kagimenya no kagimenya mukora no by the time kara kinya kido grade 8 ndio gakoro hana PM akija grade agwetaka shosho wa TV atoto shosho wa TV Agora kwa Jeff atuira mata ukakora thime kanago ngote wa soka muthuri tukare ya mutumia ndarathima nao ukaguthure mata kira hau ngari-inĩ gĩtĩ gĩa thutha nĩ ũkuona mũrati na wĩ hau ati kũingĩra hau thutha gakamba gũtũngwo nĩ mithi ato mithi tu mithi ya papo wĩte cũcũ Yesu nĩ nyũkwa era agĩthiĩ gũcomora gecirĩtie nĩgathiĩ kũruta kaigua kagwĩrwo nĩ rũhĩa uyu cũcũ nĩ mũthuri ndainũkire gĩcagi amiana njate na twana tũingĩ tũtugĩtwo Joy kũu woi ngai ndamera hea ũgĩkiuga atĩa korwo gĩtuĩka guo ĩrĩ hao mangĩmenya menta wao ũratũtangire hũ ndiko ndĩ mũru oru wĩra mũthuri ũkũmũhihinya mũkonyo au ndamũndariganĩrwo ndarora maikie na kana yuma oni akunyonga wewe era fatha bugwa nĩ kũmũhihinya mũkonyo magĩte anĩ wĩkĩrire hana bunjo nĩguo ndakũringa you are a bully
ante TV. Kwenda. TV. Ati TV. Ante TV. Ade na muige muno. Okay, oye kurarima. Kokwira tugako tuhana. Bathikiriye mo. Atuma twambiririe cutha ici. Netha kende. Thomero mohoro. Katuma thomea ithumo no. Ni mareho. Kwita na kina kingaga githoma. We. Ina konda igua. Tuma mohoro maguku Jeff ni turathoma. Ndona igua itha acoro kia githoma. Ina konda iku. Kike tuthikiririe. Mohoro na Jeff. Agia guthoma ga ni tukumuitie tumecoke mwe. Tienda muratha kana wira thikũ ici. Atumuikiagari. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari cia matũra cige keheri-inĩ kĩgĩna makĩria gĩa kũhũrana na mũrimũ ũcio, kuona honge nyingĩ cia mabũrũri ma nanja iria irarutaga kĩgĩna kĩu hau kabere ithiĩte na mbere na kũrũgamia ũteithio wacio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa hamwe na mũrimũ wa HIV taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ta ũrĩa Gĩthũi wa Irimũ aratarĩria. Mihango ya kurigiriria gutherema kwa murimu wa HIV ikoretwo itacoketie makinya mega hindi riu ni kugite na muhinga thutha wa honge cia kimabũrũri iria iraheaga Kenya mbeca cia mihango ino kurenga uteithio wacio. Aria makoretwo magitabania mihango ino riu maugite no nginya thirikari cia kaunti cihuri ithenya riri angikorwo bara ino ni kuhotanwo. You may see like most of the donors, for example the USAID has already withdrawn from the HIV funding and also reproductive funding, so it's high time county government prioritize budget on domestic budgets. Like we kept domestic budget, we include family planning and also HIV, because we can see a number of people, especially youth between 18 to 35, they are coming to get these services today and they are here flown in and out finding these services. Initially we had donor funding stepping in, but now they are withdrawing. Somehow donors are finding other priorities, so it's up to us as our government, as CSO networks, to focus on domestic funding. Ona kuri oguo ni makunguire kuona namba nene ya ayuthi iria yumiragia gwetha ugi wa kuhurana na murimu uyu yongererekete ikiringithanio na miaka ya hau kabere. Generation yenye tuko mayouth wamekubalika kuongelea hizi vitu about condoms, about contraceptives, wanaziongelelea hadharani pia, na pia wanaona kabisa sasa hizi tumemaliza ile stigma ya kitambo enye watu walikuwa wanasema condoms si kitu ya kushinda ukitaja kila pahali, but sasa hizi tunakubali, tunasema tunapaswa tuiongelele na pia tukue na hizi conversation kwa community. Pia tana pia vijana kwa sababu wamefunzwa mambo mingi kuhusu kutumia hiyo condom, na kama mtu ako na hiyo urge ya kutaka kufanya ngono kuna hiyo condom. Kabeini ino ayuthi moritio kwaga thoni riria magwetha njira cia kwigitira kumana na mirimo ya kuonana kimwiri na ya njira cio ciari. As I'm talking right now, I've got 161 youth who have already been tested and also received reproductive health and also received different family planning, that is implant, IUD. These things are human rights. Githui wa Irimũ, Laikipia. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩambĩkĩte mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, na muoroto wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mwathanĩre mwega, kũmũrĩkaga ũigĩrĩrĩki wa atongoria kũringana na ciĩranĩro ciao gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, arĩa mamũkĩrĩte mathomo macio maugĩte nĩ makanengeraga arĩa magakorwo makĩhoya kura manifesto cia ũrĩa mangĩenda mekĩrwo ĩndĩ ti ũrĩa ateti mangĩenda kũmekĩra.
Kuringana na Regina Wambui kuma gikundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Advocacy for Democracy and Empowerment Center nĩ atĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte he bata wa mũingĩ gũkuũkĩrwo nĩ njĩra cia kũgereka kabirũ atongoria, kũria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, gũtaũkĩrwo nĩ ũthondeki wa bajeti gatagatĩ ka mangĩ. Tũtekwenda kũmenya we wĩũ, ithuĩ tũrenda kũmenya ũngĩtwĩkĩra atĩa na capacity yaku ihana atĩa, tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya atongoria tũrathura maroka atongoria arĩa mena mwĩyendo thĩinĩ wao na atongoria arĩa matangĩtũteithia tondũ mokaga na kĩrĩa marenda gũtwĩkĩra tikĩra ithuĩ tũrenda. No ithuĩ tũrenda rĩu twĩkĩrwo maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩmo mabata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, project iria ingĩcenjia mũtũrĩre witũ. Gĩkĩ gĩkiuga mũingĩ ũngĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ta macio, ona nĩo mangĩikaragia thĩ ateti arĩa maroka gwetha kura na kũmahe matanya marĩa merĩgĩrĩire mũteti ũcio akamekĩra thurwo handũ hawe kũmatarĩria. Koguo tũrona atĩrĩrĩ, tũngĩcokanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tumĩte matũra ngũrani na itũra nĩ rĩrĩ na kĩrĩa rĩngĩbatara, no twambĩrĩrie gũthegea thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ tukĩrongoreria ithurano iria cigũka mwaka mũku, nĩgetha atongoria tũgũkorwo tũgĩthura nĩ tũkũmekĩrĩra kĩndũ gĩtagwo measuring tool. Ũhoro ũrĩa ũranyitwo mbaru nginya nĩ ateti ethĩ arĩa mena mĩto ya kũrũĩrĩra iturwa ngũrani magĩthingata mũingĩ gũthuraga atongoria mena ũtaũku wa mwathanĩre na marĩkoragwo ho gũcokeria mũingĩ ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũreheirwo gĩthomo gũkũ nĩgetha tũhote kũhĩgania na tũhigie Wanjikũ, na no tũcokerie ngatho mũno andũ megwĩtwo Uraia tondũ mararuta wĩra mwega mũno, agenda yetu o hamwe na Elgia. Acio nĩ andũ maretĩkĩra na makerutĩra gũthomithia Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ohĩge na ahote kũhigia ũcio ũngĩ. Twĩtĩkĩre kuoya kura tũrĩ othe na twĩtĩkĩre gũthura atongoria arĩa responsible arĩa maratũthikĩrĩria ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩtabanĩtie mathomo macio mwena wa Keno Mũrang'a, arĩa mathomete makiuga megũtuĩka mabarothi ya kũhe aruna ao matũra-inĩ kĩrĩra gĩa gũthura atongoria aigĩrĩrĩku. Mũgeria gũthiĩ kwarĩria andũ aitũ na tũmakete tũthiĩ no mwe nyonete wĩ kũrĩa gwitũ andũ twamũkagĩria rwĩmbo rwa Rwaino na Mũrang'a, kwerwo nĩ ng'ania toka twamũkĩirie tũkaga tũkwa nĩ ũraiguo na kũ, no rĩu na ithuĩ ona nĩ mũgwĩtĩkia tukiuma haha nĩ tũgũkorwo twĩna mũtongoria witũ. Mũndũ no oke atwĩre nĩ egũtwakĩra ndaraca na rĩngĩ ndaraca ona tũtirĩ na bata nayo, no akorwo ciana citũ irarĩo nĩ ndutu, no nĩ matige gũtũrehera maũndũ arĩo, ithuĩ tũmanengere maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũrĩa mũtiwaro ũcio wa ũtugi na ũtana nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete nathĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ishikie kenda
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Makoingeine odumagero Ngeine gekoyo nyaigire Atiokiora kiari kiaroe Kibagatene kiokiarikia Rumereri nenda nyitire Na kiuga makania rogoso Na kemondo mogitingwire Erirwa ndagagaruhara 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 Majabi ya borori wabeo Kirala dotete mweteyo Ariganero mondo Ainaga nagatiro gake Na kwa mora kwa wangayohi Kureiro itoka na dini Mahoya morumo ile tuyo Menyage ni moja kawakwa Ni moja kawakwa Ni moja kawakwa Bakiga nirenge matare Kyoke amashada tobora Otowe oliko nyita mondo Dureka gyohana damata Maekia makore buroka Buroka gamisiene Teoria wagira mwanake Mwetu etana gionake Etana gionake Etana gionake Nane madorine seigire Gadoya budane matete Todoni etokiana nanawe Mareka rikoya geshagi Kego tuberia na tonyama Mwetu okigeana dimadi Kinyasi wawete ya ganao Kotiri ongia kwirugurire Ongia kwirugurire Ongia kwirugurire Ikuwa wanyitaniria Tewairingi na wainyorora Todoshia tedamenyekaga Mwiretu agerieka na gioka Nayo itine mwenyakaya Giretu magangari kinya Yagetorya keina goru Mwiretu wa 27 Wa 27 Wa 27 Juragia koimerera reko Kirasio athenesha turire Na loho ira mwanenyaga Mwiretu etukona muthenya Na rima tukoine mathundo Kona mutairi wa mai Tadona utuko mwiretu Kwere na ikereka ria ruya Ikereka ria ruya Ikereka ria ruya Kaniria doborori wothe Atedire wagoka miarwaru Kore itara na rorwerirwa Terothe kagarore riko Taririka na kwa nyumoshie Mwiretu ne wako muhetwo Diko hutekia mwiretu uyu Kaune gaturukoro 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 Egiria jaria kuna yoru Deko itoke itokaga Omodhi omonia viraoni Naroshi omonia Iburahemu Bakumwega mere ni uritu Matira dirwa ni kimako Kadomona gatakorira Mwiretu tamire oyangea Tamire oyangea Tamire oyangea Yokoya mwike mwiretu yo Demande agaga motengori Namenye tini akawohere Ile kudwa tene gatiroke Tushario na gatare maido Egatu ete agenako Na mwido sienene sieriro Itikere doke iwonu Itikere doke iwonu Itikere doke iwonu Royoro gotema mwiretu
Kwirero tiagaga magesha Majeri ndithoire munyoni Andũ aitũ ta munyanĩrĩri Nũrĩku majora rwerirwo Nĩmaru ticoka batu Na mũcaria ngenda mwagaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Hey, hey! Tushario na gatare maitho Tugeteaga nako Indo ciene nĩ ciarirwo Itikere ndakerwo no Ndũithũrũ gũtema mũirĩtu Kwĩrero tiagaga mageca Majeri ndithoire munyoni Andũ aitũ ta munyanĩrĩri Ndũrĩkuma njora rwerirwo Nĩmaru ticokaga tu Na mũcario ngenda mwagaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Kwa mitambo-ini ya Inoro FM Mushi wote ginotana good afternoon tabarani yako yori no yedigeta Joy wa mashirika kama kawaida kama dawa jo mwanya thiraniri yori yakwa na gekenera muno makiri kodi na Joy wa macharia wagendera mwathani maundu maku makoro makiagirite na ndirari gwito gicagi na ndirero ngogeithie muno ndaciamukira ya nilikuko ushago ndigwa ndo makijeta Joy wa jomo wabebe to ni na tumia marumite kanitha hau mena mundu itagwo nyina wa athira na athirari waji ithatu gituri kana nyina wathira wa karingi. Thank you. Ndio amazamani mena gikundi kirari ho gatumia yes na mutumia ungi urari ho gikundi kiu ni mutumia wa thomithigia CRE primary school etagwo Mrs. Irongo kana mamu wa Jugi thank you. Sema mumita kanitha maranjira ngogeithie ndaciamukira ngenete andira kio kana waciamukira gwitu gwitho thayo na kindu tutari no barabara na tutigatiga kuga uguo ni kuri thondeko hidano rikinyanira kwagirire gukwagira to tukumaruta uguo metiki mutira macoki mwena u ndoga mutira macoki mena u matira cokio tamurika homwe tu tiga twasagura nani ni next year August ndio mutuka maruta nike ko muda rutete wira uri ahetu ri utakirera urutetwo no kuria mushara na ndiragurana nigu anana na mundu ungi nigu ndirera mundu ungi na nigu ndekire kadenge campaign ya ndio no riu ndekire Jubilee ngucithe god wa Uhuru by the way that's nice na mekire Jubilee eta kifuko na kaba tungecagurire kifuko na tondu mangiugaga ati anga ki hau kaba tungecagurire kifuko ori cagurwo fatana rute wira muingi wira kege agwa kuruta wira ni ugwiciria horo akio kifuko de hero ndagĩcia mbũkĩra cia kuma nji ithatu ona ni mũthenya wira ri twatinde kuria kwa Major Donk akaniambia nasikiliza show yetu na athuri a Ngũngũyũ athuri a Ngũngũyũ nao ni ariko ningi mwathani no gucera na athuri Ngũngũyũ ni kundu ni kundu etagwo Ngũngũyũ ni athuri a kiama no wa kiama na muthuri etagwo Gaddafi pia kaniambia nikusalimia tena sana na wewe ni fan wake Gaddafi akoka wangu arendagia gasi ajirie wewe ni fan yake mimi ni fan yake naza kwa fani dada tiri gutinda ngimwika atiriri ngimukosoa nike egwetikitie niguo wewe ni fan wa Gaddafi it is still okay ni sawa tu no problem tukena kada tugusera matura-ini tukaigua ati twina mashabiki kundu ku then turathikiririo that is very nice turaiguo it's a nice feeling Inoro ni rankinya ku andu ni mendete Inoro that is true ni mendete rangio wa red na kugema uko guothe onehu yana ni Friday ga dress dai na kokega muno ndio kuria no mugithi domete tondu athire mugithire wahanaga muthenya uli change akijoy na nitesaga I was looking hot unanitesa you look hot always I was looking hot ulikuwa na color what's your favorite color hot like heater tutiakire na kiria twari na Valentine edition Mark George ni wa ya mahua batimite ngoro ni aire mahua no ndamarora akwa ire tha cigana matu tutaira kandi kugura ngurite kina nimekuhoha aheaga mundu ungi akiaga kue kina rere Joy I know
Kacholi ne mwarete binji ne mwakomba kupasi ne mwamire nyanja sibira banze karete simbi kayogere binji ne mwasambo singa Ronaldo simula banze simula banze ni mono ya samira simula banze igira kule mwana wa cheza chapa changamukia chapa star 236 star 2 hash. Ndio tunamalizia hivi dakika za mwisho shokia shirikira na idhato ele modo makuru maikareta wega muno makeria maito kwena modo soketi zuria mugwaja kana idhato star 236 star 2 hash ngenda tukonegere na shuri radio ni shuri sige maini na Inoro FM peke yake utiyo doge ni shuri ya hutho muno makeria na draw no yako yuri ne yango tirika ginya thini wa draw ishige ciothe ni ukigwa showa ona kwa ni ukwera thini wa draw simply because ni tugoiketie go already thini wa tavara hagarie tavara yake ra kugwothe as long as no get shuri urathio tandiketwo thini wa draw icio ciothe ginya cia weekend star 236 star 2 hash unegeria beca ciaku nitugukunegereria ithuĩ tukiumagara tukiinikiriria tabarĩra ya kuihuria tutafanya draw na tugutumire beca cia yours ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ashokio shure nyigitore wego wathia wahota nigetha igihie point ciaku Murata Ariake magatiganeria Taririkana ndakurekagia Akuagira imeli kendai Asiara mwana kamotwa mami Akamurera na mathina maingi Ritore quality kanone Nawe gaidia mutumia waku Mugaidia rekio mwite murata Ariake othe magotiganeria Taririkana ndakurekagia Sitira maji Nawe gaidia mutumia waku Mugaidia rekio mwite murata Ariake othe magotiganeria Taririkana ndakurekagia Nemawera-ine ngikinya wa-ine Maetoyo bebire oge Onanjereirwo ige ciakwa noyo Kurere mware na tomarasi Onawe geithia mutumia waku Mugeithia rekio mwite murata Ariake othe magotiganeria Taririkana ndakurekagia
rĩa kerĩ nĩwetaga mami witũ nyina na kĩmũruma kana mũcindũre no amweteire atekũmenya onawe geithia mũtumia waku mũgeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia nĩngoragwo na mũrata mwega nyaine ciakwa ngamũracerie na ndĩmũtuĩre anoreta ngoima ciakwa ciothe nĩyo kahaya onawe geithia mũtumia waku mũgeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia mamenyeranĩte ona mwendete karĩkia amũikia kona nĩ mamenyeranĩte waũrire thimũ ũkĩũria kwana tia switi ũkĩrwo nĩ kwega na no hĩndĩ ndaingĩra nyũmba ũkiuga nĩ wega na nabĩo ũtigire mbabu nokega kũmaidi ũcirinde kamwiria njoke mũthuri wakwa gwĩciria na gwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte ona kwendete karĩkia na gwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte watigire ciana na mũtumia ũgĩthiĩ runda ũkĩigua nĩ mama wĩna mbeca no toka mũingĩ wahĩtania nake nguo igĩkĩrwo pĩpambagi ũgĩcoka gwaku na kĩmako na thoni nyingĩ mũtumia gwĩciria na gwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte ona kwendete karĩkia na gwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte ndetirie mbeca na kĩmwĩra atĩ nĩ cia kĩama kĩama kĩrĩa toĩ mbia wahe ũroragia kũ gĩkwĩra thiĩ mbere nĩ ũgatwara mbeca icio nyuma ũtukũ cio wothe wakomirio rĩrĩ wa ciana mũthuri wakwa gwĩciria na gwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte ona kwendete karĩkia agwĩkia ritho kĩona nĩ mũmenyeranĩte gũthiĩ pande matĩtwo handũ nĩ mũrata wanyu na yarĩ mathinde ya mwana ũkĩoya ihinda geithia andũ kĩrũgama ũkiuga
ati ndore mundu na ndewe macaria ine mutumia gwiciria na gwikia ritho kiona ni mumenyeranite ona kwendete karikia na gwikia ritho kiona ni mumenyeranite utirigite gukira uibite thaindathia tugande gukuria no gukorwo nduri na mundi mwana gwetia sayo kimugutha tari ya ng'ong'o arero kimwira teng'ero karirire thoguo muthuri wakwa gwiciria na gwikia ritho kiona ni mumenyeranite ona kwendete karikia na gwikia ritho kiona ni mumenyeranite Muligita kahuro kanyumba mukiario kiurerwo thimu kimera katuigana kwaria yaurwa ria kere wamwirire ndero ngunamba ria gatatu kiuma jano githie kungerisibu mutumia gwiciria na gwikia ritho kana ni mumenyeranite ona kwendete kari agwikia ritho kana ni mumenyeranite ende magai mundu angigae Dagoza mimere ona gwagaceira na muturire da kerere kada tu masalo inaenda porre It's a Monday. Leo inasoga porre sika siku zingine Because it's on a Monday. Zinajivuruta siende bio tukae si ndio? ona kwendete kari Odora Valentine athirie ni yenya Ayukira ahireta piusi Amogera dimogirida tosia happy afternoon. Wow. Atukitabura mashabiki maitu ma Facebook live aria maturaga kwa madanga ihads a Facebook live netoro nitukenaga muno makiria ati ni hangover cia Valentine wa macari raigua mathaa mathire kaora mani Odhiago. Halo ina jambo. Kisha kapotea. Mwatha babu wa makobokini ya kugeithia anu wajiru mwiruni ya kugeithia Smart Gun Jenny ya kugeithia ciothe amuru etagwo hi good afternoon amuru etagwo kario marezokera Rosi Nganga Pitadongo mwana wa bypass amuru etagwo George Bo wa Facebook live Nora FM Day KK Dixon wa mai wa mashere niulize tu mtu anaweza jitolea kudonate damu Kenyatta. Haya akikono heane thakame Kenyatta Hospital akuja tusaidia my brother is in need of blood. Wana wathi ukiuria brother ya Anita Blessing. Kule Kenyatta. Dagetura ni blood group iri kunigetha. Unathia kaheno yothe agetha kiria ku. Nigetha kigira kiria thini wa banks ndio. Tafadhali. Good. Fred Ribon yakugeithia Tabitha Nyambra ni yakugeithia Chantel Maina Esco mwana waga. Jambo. Hello. Jambo. Hello Inoro. Ni aje mundu no. Goyo le Felix kia kubaga kuikajara. Kuikada tuhambo dikiriria. Asante wega tunashukuru. Mukireo hau. Okay ni hega. Ngagete sababu akagedela alipali mwenyewe. Thank you so much my brother. Yoda akabaikariyo hau. Ni hega. Ndio muno. Asante wega good one. Karibu tena sana. Tukichukua simu tunasikia mzuri. Inoro FM my favorite couple from following from Runyenjaz. Etagwo modo etagwo Linda Mukami. Jambo. Yai. Yo. Odia no akigaga ine tatonyere. One hu. Ale jamare a moduri. Ndio ha thini. Wako kotia nao na drama igwa ina na roda dikiria. Asante sana my brother. Na metabale ugo kola ka gwera nebio digane burale gwera gacoke kola. Okay. Yayo le hau. Ni ndire hau baba kwa rotea. Ni mama nyai wone gai. Na koyomia na kohana ore kohana le. Na kohana ore kohana. Kama kumwete kia na kumuhoka makiria. Niguo wa Johi. Kakira nyebo hau dada igwa ni magaka. Atake? Tondo ni mwata bakira nyebo siga naona hau le. Leo tokaigwa toro inara hato tihete toge kiuma Ngina wa Johi mundu waragia tawe tuaga we. Ni uri wamenya uguo? Ale mundu nare uo ciare. Wakana gado do ni ageikiria bao ine thieta ni akiumire. Ni araikitio bao ine.
athire mbaũ-inĩ ngũcio akagwo ngathia nĩ ndĩmũĩ. Na gĩtũmi kĩa etue we nĩkĩ? Rĩu gekaga ũguo rĩ mũndũ angĩrigwo nĩ kĩheo gĩake nĩ wegerekania na mũndũ nĩgetha atonge. Nĩkuo kwĩragwo kũrĩra kĩheo kĩene. Na mĩtugo ĩyo ti mĩega tondũ ngwĩhoka mweri ũcio ũrathire wa Ndithemba nĩonanire na watho. Nĩonirio kanyoni wa ng'ethe. Na agĩthiĩ gũthaka na mũndũ akĩmũha mũkoni 1,000 koguo nĩathire mbaũ-inĩ ngwĩciria ndiĩ kana nĩakageria rĩngĩ. Koguo nĩaraiyaga mbeca na rĩtwa rĩaku. Na ti wega ona nĩathiĩte nginya kũrĩa Mũrang'a kũrĩ kanda gwĩtwo Gĩthukĩ. Oh my goodness. Nakĩũngania mbeca nĩ ũndũ wa gatuiconi karĩa ndĩrahĩtũkagĩra rĩ. Agathiĩ akauga we nĩwe wa njohi wa kĩgoo-inĩ. Tondũ ĩyo ti mĩtugo mĩega njoĩ rĩ. Ti mĩega. Mũndũ nĩagoka na kĩheo gĩake. Okorendia ndũma tiga gũthiĩ acio gũtuĩke atĩ ũregerekani na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ nĩgetha ũmũkĩre. Yes. Mĩtugo ĩyo ti mĩega tondũ Ngai atĩrathimĩte na iheo mwanya. Nĩguo. Yamo. Oi. Tondũ we nĩmaheaga motaro rĩ. One who? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria tani ona angĩgeria ona angĩenda. Akĩrĩ nĩguo. Ngai nĩamũteithie mũndũ ũrĩ wĩra ũrĩa angĩruta. Onyamĩra wa Kang'ara mũgeithie na Michael Njogu nĩ wa Kĩgoo-inĩ na Njari Mbemba. Thank you. Ũndũ aragĩtaga njohi wa Kĩgoo-inĩ. Aigua nĩamũkonete. Akonia andũ. Agoka we nĩ wa njohi wa kũina akarĩhia wĩra. Agathiĩ ageko nginya interview. Ũcio nĩ mũru. Nĩ mũkanda njũru. Harĩ Nor jambo. Jambo. Yes, kwero atia mũndũ no. Orofani. Mkwega mulo. Nimekuwa kwa kama shadia. Kwero atia dadi. Leo unataka na kumwigwa na Joy. Asante wega. Utira kwa dia 1-on-1. Ndio tuliga hizo na kiolo hizo stadium. Ndio sasa tutura. Yes. Tukara chuo baba kana mugena hizo na mpachoro boro uwe. Roma kwa gani generali kana. Nĩguo. Unataka na mwana makeria. Thank you. Mundu ndiweza ngiyeria ngirio murata wake mwana asirai. Ũrĩkũ? Uwe tuonje palaru. Jopalaru Kiruma. Roma kilimo kia gari na tolino. Tulikuwa na yeye Saturday huko. Ni koligi. Koligi. Sana karibu. Kimurata. Koligi. Arachoria. Darita njerano cio waringa murango. Tondura hengo ogethie kumuingurira. Ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa. Angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio nyari. Tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru. Nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti. No nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete. Mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no. Mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja. Nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria. Na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie. Mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami. Ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo. No ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre. Ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thaa iria gũka. Tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Tariko cemania thitenji nĩndwĩkire nda. Na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ. Nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake. Tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathira. Mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre. Tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainai. Na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria. Mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario.
twete shira kabaonjere ingeturangorera gira takana gaku ndaria korone onyendete ngira nucio wagakonjera ni okomenya njukiti mwele irua nigego thaitharenge mwendwa tondu ni ndona ononge twarwa igotini uguo turarumande niguo nongenda kumugira nitaukire ningetimuma twanyire ati twatigana ni uru Tangerano shwaringa murango Barure no wait to come on Facebook nikidaro thaka by the way. Thank you Joy. Etagwo the late Joseph Kamaro. Seguro gari how adunega. Nari Tangerano shwaringa murango Dora ingone gete ogete ingurira. Adia deu. Kajoga. Ala gani hari ni. Nandana mundi atawa. Etigo haudo. Ate. Na. Dari Tangerano shwaringa murango. Dora ingone gete como ingurira. Ndagika mirongo itatu mukwirana gatea angikorwo nio nyendete njirano ucio nage ni mugeni uriko ucio mwendwa kurugama nja mamotonya nonanina muking'ung'uana ndi nyumba ni kunyarara darling anduna mundi atawa tondoa mundo oke mundo utana mundi atawa ogana mutu kwa kumurago aigo aroga naguo sio we no uragutha ndana utie kinyatawa ndani ne kinyajira umunyithagira kule murango-ine athi akang'ung'ua hanini acoka arekanirie tene na riboti iria gutwarite ndagwira I know ene huzo tigenda siga na matari hero gichangamkia chapa aya tutangaja tugitie ndagika oro nyinyi peke yake ni gatoko tukiumagara ririkana ati mbeca ciaku turakunengeria guku ni cia changamkia chapa *236*2# uthina mbere gucokia ciuria thige manini kana thige mainie na inoro we ni uhigirire tabarira citu ciothe udumwe na thikiriria gukiria kiria rorio kundu kugwa *236*2# ni horo wigi inoro wagicokia kiuria wamenya ukanengererio point igana rimwe ukirigo ndugutigwo ro ugu acha ni kunegeria point 50 ciothe tucigithine wa kiondo kimwe tukunegeria mbeca ciaku ciringi 5,000 kana 10,000 na tafadha ito ciothe ri kwina mbeca kugwa 3 point yone mwe irorera ciothe cia changamkia chapa utapata pesa yako ni *236*2# chokia ciuria pate pesa ni changamkia chapa ama vopo etha mundu maku makoro magikara wega muno makeria kabisa na to guikara wega nigetho nawe okoro we fiti na mundu maku makoro magithie wega na njira njega uguo niguo kuri ithe tiguo I tell you tando na mundia okay mundio na munda mundi tawa aigua ma akatukura tuneyo gogoyo i tuko katekeka kwa muthejo mudae kumanda kuera no keringa thenge tendo kaigere ro konde mondonge ona ngoro
etathirete munju ugithie Mombatha kurugia mwaka nonge gukihira maithori morambu are ukihira maithori morambu gwethe matiraua matingi mamorambu onake gakugua wana tago the late Joseph Kamaru na Ines tene mainaga wega muno by the I know igwire ginya karibu nenda gutuo chaplain wa Gogoyo igwite icio karibu eni Ndigwite ta he tigwa bogwa nae mathikizira menya musene we kamana sera nao digida ukoro hana bogwa mana sera nao bogwa ne orumo tiga deli to iho orumo no kinyitwo ne mukiria kiuwe munene uguo thaici uko hana jomo gwika atia we na joy na tokegura megate kono ya goda gukira na ahutia ro gata gibiriti kau kadua de gukunera tonyoni ne toinge yongio wetha waigua mundu akirigwo jomo ukena ukaruga iguru aigua weta ukarora maitho achaiye manene ya kubwara gutwara handu by the way tumaga ukui kwa bedu asa dikwata tuthie kwa bedu wathie niho twetereirwo ni a beat na kafue tuthie ta asa tafadhali twende tu wathie ndakutreat taki kutreat mimi niko fit sindi treat basi ni go nditiro ni ciana nyumba petero mudhuri atakirewea ademo ikalina ciana you don't share responsibilities toki ko dharete mudhuri ucio muno aikari ciana nyumba ni ndiko ugithukuba ana igo de danga manya tigithemba kiu ate what danga man kemoda shasha I tell you antore the DJ Afro no na Jeff Mogada ndumia tigana kego cithoma na kuweika msia woka on time ni thiko ici ndirathaka indo urabangwo wega ndirathi kuringana program ate what ginya sport irathombwo 3:30 Aduh, mau igara ndirathoma nani ciguthomo ni ai gai we wadirikania mevira niraigiriro na AI ikunya muyo star 770 hash tuko ndiria haiko hapa by the way ngakwira icio ona twacokereria niambie my dear nitakwambia hizo story tukirudi ni show babe ndio tutigitida tutereire ni ngukuinira tuinuke kwaje haya basi tindo taka tuinuke nie njoe gwathika andu jetereirwo ni muru ginya kuongira riu we ana thondu rake we kai turadaika 17 senda guthie ku stirathira tode ndutungika tugebu Jeff ajorta zimekuja sioni utiri na ndware mwona mati kurotaga reme mweno ni mara to disrupt it is very wrong by the way mtu ana kudisrupt ukifanya kazi it's very bad it is very bad like sisi wanatuonanga huko kwa office ka tutingithi na kuria ni kwa ndware athomu na thina kuka tutari athomu agithoma gitu tukinyitie mwena uria ni kwa ndware ma serious ahoreru na matendete heho ginya Jeff akanyau Jeff ne mo Jeff akanyau ni gukura ni ajititie kanyau ilikuwa serious ilikuwa ni story serious akanethaga yetho funny tene mahiu renda kuongerera no ne etigaritie ndeka ithano be tengere ngumu ndari mai ana jojo ona mburuka irete akajoria nikuleta nini maembe hapana sema kitu hata kama ni maembe mohoro-ini maitu ithari kihanda nditimorano ya kiuteti gutumuka mwena wa thika kai eto guthikagiriria sorry ndekira insert joy be serious nditimorano ya kiuteti gutumuka mwena wa thika gatagati ka miao eri ya kiuteti gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito ugoikia ihoya ria kwenda kunyihirio bodi iria yaheanirwo ni igoti abeho jethe kurio mekirire kwiyandikithia ta aikia akura mwerekera-ini wa ithurano nene Waitito macio na mangĩ maingĩ nĩ mũndũ gũgũtambũrũkĩria ithari handa aigua MP wa thika
Tego theka takariko. Urathekerera u. We. Mwana mheshimiwa mwe. Umothe reke heana icio Jeff na tari arasi heana. Aya, ukanacio. Cia tumatheke na iwe thari. Taru ni ngoro nie. Ni nakadina gwata mundu tombe tukiria hau. Dina gwata mundu. Disclaimer nawe. Disclaimer. Oga mundu. Ure ni ndona kwa hana TikTok. Okay. No anyita. Haya, riu nita nie. Turarugamana na Jeff. Okay. No anyita nie ndreda. Gite giaki. Kia governor wa county fulani. County B. Ni county B. Na Jeff na kere niwe we governor wa county riko. Oyo B. County B. Yes. Riu kana ni mucemanio uma kuo. Riu aguka rim. No okaithetinie. Riu ni urenda. Ana wiko amenyithirio. Augatia. Jeff Mogani kaoma. Jeff Mogani kaoma. Auga maita mana. Azoka gati. Kama katangu bunja. That was so wrong. I hope me that is wrong. Okay. Tono TikTok ya ugari. TikTok ni don ndu marete thina muno. Na Rusio ruo koroga. Raro kama tomuke. No ruo cio rauga ugari. Ndikona ta kona kido. Miario yake buruka mwake wake utetiri. Kuringana woni wako. Tatiga we. Tia kurekodi. Ane kuye no ndegutandika ita. Join kaoga. Naye wezi kuja mkutano. Hawezi. Nitamunyorosha hivyo. Toinuka. Haya basi, tunatagaja mudhikiria wa Inoro FM ni. Etitone hoya ya kunyanyihirio. Gaya nema munyihirie basi gai. Muthuri ucio ni atire. Huyo atadi alikuwa ametupea idea ya kuhamisha mto. Unajua? Kuhamisha? Mto. Riparian land. Mto. Riparian river. Mugona ni gwe. Gwirwa Riparian. Kiria radi ni ekorogo ikiria. Riparian. Riparian kana Riparian. Oreta go kigatwehere soka songero we. Ma. Ucio no mane mundu muthomo. Ene idea. Mamunyeria budi. Urucio ni akaika. Urucio ni athigithirwo mo. Mamu igwire tu nyihanyihirio. No ndarera kwehererio yothe, no kunyihanyihirio. Budi ongelingo one amaenda gukunina. No nyito taru weli tuge for rais na miaka yaku rais tuge for example ugo wina 36 ri. Wase jaje kuliga ui. Jaje kuliga miaka yati kuraga. No hata itaike-nina. No hata kwenda kwa maisa. Ndodi. Alafu wateta muno kunyihanyihirie andu higana kuhe na itena ini. Akwenda kwa discount. Rukanenda kuruga baba ine kwa ngoma. Atuinugea. Tuikarange. Tweterere uria Jeff mwake tukihadova. Twina na garwe baba ithe ni aroka. Ai karibu ni ore hiro ni okire shua. Hey. Ana kesho nake na turuga waititu. We. Ekio yo. Kada kera karibu. Niguka. Kwa kusia mathaa macio mutuku ni maramuhinga. Amene ahoya utuku. Mukurino ndo kijako atigirie mathaa mako hoya. Gero ni akoyo chaplain. Wake agoya. Andu maramuvuteire. Ndio gide gwite na kiro akarithia ganiki akitwende home. Nje imuse ni. Ugenda chaplain wake gutuko he chaplain. Ndigiho chaplain kale ithitigikiria. Utongoria. Ndigeda. Ni konini o hege he wake. We. Na ni geruraga. Ni wauti ndogithigitha ndu guku. Serious. Na gujeka gacunje gatuku ndimuhoreru guku honokete. Saturday kwaja hitha muno no ria we. Ndugacoka kurehe ageni Saturday. Niki kari we wakwa. No hitha muno Saturday. No ithere moni okanyaga kamera ria na iguru haria. Tawe komo kidogo. Saturday no ndona megonya. Dinacoga. Ndakometa hau ngukirio ni muturi. Twende home. Ukirite. Bas. Bikiria urucio no muthenya. Nida ino kajeta kwa Jomo Wanyathira tukutane kwa Bedu. Bye bye and bye bye for now. Jitagwo Jomo wa Joy. Mimi ni bachelor boy. Nilitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena. Mimi ni bachelor boy. Nilitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena.
sababu nikose kuoa, nikupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist, sababu nikose kuoa, nikupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist, yeah. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Baba na mama huniambia, Salim wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu. Baba na mama huniambia, Salim wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu, yeah. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo ndilera hena. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo ndilera hena. Sababu nikose kuoa, nikupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist, sababu nikose kuoa, nikupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist, eba. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Good evening, Jeff. How are you doing? Niko salama. Wangari, how are you? How are you, Wangari? Wangari is fine. Uko salama? Yes, yes. Very good. Andi na oru. O tiga gukiroka. Mwaroka. Muthe ndona ginya chaplain wago ni aguka. Chaplain ni Mr. Karwimbo. Mr. Karwimbo. Yes. Kana? Nene. Na mudogo ito DJ Mark George Musapiri. Rwashua. Tugushwa umuthi. Ini. Tuthi tucwacwete uguo indi nginya haria ningi tukwirwo indi andia ukoyogete thagiru gigi ameria ni kurio kaigwo we nie ndire problem nie tigana nawe mo o haria ngenino no nguteithia ri haria ukaigwo hena bara ya mokora ri ukajita ini kai maciragia ni ciana tukora thaa 10 mathaa uramenyithio ni